President William Ruto augete bururi ndukuhuthira ngombo gutwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere, agĩtĩtĩrithia atĩ ihinda nĩ ikinyu tabarĩra cia mũciĩ itwarithio na mbere kũhĩtũkĩra ũiguano wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe, kwa mũhiano waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo thutha wa icera rĩa president ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa bũrũri ũrekeranĩire ngirimiti ya mũigana wa birioni 107 kuma kũrĩ kambuni 7 cia kũhũra njeki ũrĩmi, ũthondeki wa indo itiganĩte, ũgendi na tabarĩra cia ũkui, akiuga andũ meciririe athiĩ kũrikia bũrũri-inĩ mũtondo-inĩ wa mathirĩ ũrĩa gũkinyĩre rĩu ũrũgamĩire tiririoni 11. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru, is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership. Investment. That is what is going to build that road. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atetĩrithĩtie bata wa kũigithia thothaiti-inĩ na kuongerera ikĩro cia indo iria tũrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga twĩna ũtonga mũiganu tũtibatiĩ kũiga mwĩhoko witũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Africa is the richest continent on the planet Earth. Yet the paradox is that the richest continent is also the poorest in terms of living conditions of its people. We don't have to be permanently poor. And we don't have to be going around to be begging. We can be able to do what is called value addition to what we produce in our country here. Bernard William Chitunga atuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa university ũrĩa mwĩthĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na mĩaka 36. Office of the chancellor in a university is the apex of leadership in that institution, requiring that holders of that position are not only of high integrity, but also those with an enviable and impeccable track record of management. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thank you so much.